Alia wa maitu nakege uka akinzoya akindwara athivitari ayu sami asanda njimi nindi muthece kahiu kamwe kambaru nundu wa mwendwa wako njini Ngucoko na Ivasha okuria ndaciarirwo ngore baba na maitu niguo heo kirathimo ndarikia kurathimwo ni baba na maitu macoke manyumagarie na thenge na arika ayu sami asanda njimi nindi muthece kahiu kamwe kambaru ni undu wa mwendwa wako njini ciugo iria ciri ngoro-ini neire hinya muno kuma kwenda gukwirwo manini na ndokoiga ni gwicokia ndingenda kwegwatia nie njugete Ngai nĩthũire no harĩ thĩna tarĩ yakwa ngĩre ndenda to nginyange nenda kuroraga nie ngona tangarigia nawe tigano harĩ itamenyete ihinda iria njeganirie tigano harĩ itamenyete ihinda iria njeganirie kanyundo do ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga tarĩ maiganu nenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano harĩ itamenyete ihinda iria njeganirie tigano harĩ itamenyete ihinda iria njeganirie oma ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria nginya agakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to nĩ nyiki mwĩhia nenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano harĩ itamenyete ihinda iria njeganirie tigano harĩ itamenyete ihinda iria njeganirie ndirĩ ngari na mĩgũnda ndege meri na mburoti ũrĩa wakũhikirie taguo no ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete no ndĩthinĩkĩrĩria kona ndĩtuona ndirenda kuona no ndĩthinĩkĩrĩria kona ndĩtuona ndirenda kuona nenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano harĩ itamenyete ihinda iria njeganirie tigano harĩ itamenyete ihinda iria njeganirie kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ kwona mokeranagia na nyoni agathi gwetha agacoka ũtukũ na wamũrora mandarĩ onake na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ komaga kaigania hamenoga iguaga na ageni na ndokaigua atĩ nĩ araragĩra nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki tuthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino
Nitha cia Ngai tũgitagĩra, ona indo ciaku no cikunine. Ngai mwene ũcihoreragia, ũcio mũrata mũranyitana, na gwĩkĩke ũndũ riganĩre. Nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata, agacoka nyũmba kehingĩra. Nĩ favor ya Ngai tũtũũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria. Nĩciakena nĩwe ũheanaga, ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga. Imahete indo muoyo na mbia, kawega kanini nĩ kaiganu, mũceranagĩre na thamaki. Ndũkanatuĩre mũndũ mahĩtia, angĩkorwo ndũmũhoyagĩra. Ũngĩigua heka ũndũ arekire, ũtanamuorota wĩyorote. Ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, no mũcenjie kana ũmũmanie. Kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu, nĩ favor ya Ngai tũtũũragia. Indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria. Nĩciakena nĩwe ũheanaga, ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga. Imahete indo muoyo na mbia, kawega kanini nĩ kaiganu, mũceranagĩre na thamaki. Nĩ favor ya Ngai tũtũũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria. Nĩciakena nĩwe ũheanaga, ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga. Imahete indo muoyo na mbia, kawega nĩ kaiganu, mũceranagĩre na thamaki. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa, na iria mwana hũrũ ona ingĩmwĩnjaga. Mũndũ arekũmenya ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi, ũrĩaga matharigũ nyama ciarema. Tũtikuruganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni, na ndingĩona mũnde ithũrike ngwĩtĩkĩrie. Ũrĩaga matharigũ nyama ciarema. Yes, na tuthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tabarĩra tingĩrĩa rĩkĩratha na rwĩmbo rwaina rĩrĩ nĩ wakiũra na nĩngwĩharĩirie gũkĩina. Rĩu twarĩkĩrĩria naruo tũtikwenda tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni. Yes, murarari wa Kameme tuthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tabarĩra ya rĩkĩratha. Hihi nĩ ũrega ũraigua Barita wĩ mwena ũrĩkũ thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Salim egũkũ na nĩathiĩ na mbere na gũtũthakĩra nyĩmbo iria wendete mũno makĩria, na iria gũthiĩ na mbere na gũtũma kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya Facebook page, kũgerera ndũmĩrĩri citũ 21182 na kũgerera kũrĩa mwena wa Twitter Kameme TV Kenya. Na nĩ Cizi Agnes no interact na ni kũrĩa ũkĩnjĩre ũrathiĩ na mbere na Barita wĩ mwena ũrĩkũ na ũrenda ũgĩthakĩrwo rwĩmbo rĩkũ. Na ndĩho ngũmenyithia ũhoro wa Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies, na nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ mwena wa Murang'a Town. Edinburgh College wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, mena library na lab cia kĩrĩu na hostel ciĩkuo. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na cia certificate nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha wĩke diploma in health sciences ũrabatara C plain. Nigetha wĩke kothi ici ingĩ ũrabatara C minus. Certificate nĩ D plain ũrabatarania gũkorwo nayo, na artisan courses ũrabatara gũkorwo na D gũcoka nathi. Fithi nĩ hũthũ na no ũrĩhe o kahora.
na intake cia kothi cine irathie na mbere na no waranirie nao kugerera 0711607607 kana macerere kuria mwena wa Murang'a town mangethanire na Murang'a University no thina bena kumahorera thimu kugerera 0711607607 na Mariga Edinburgh College breaking barriers kimarerie nigetha uthie kuria na ukigire kothi yaku tugithiete na mbere o wega guku thiini wa Kwibarita thiini wa Kameme TV twina Salim Young umuthi ni koina rwimbo muno makiria na nyambe ndore ndumiriri iria utumite guku thiini wa Kameme TV na ngona he mundu uraiga wow ukiga we thiini muno makiria wa West Daughter ngona ni uraiga wikuo muno makiria tugithie na mbere na kwaraniria na Salim Young. Salim, andu aingi ni makoragwo na o mundu andikaga rwimbo process yake he mundu ingiraga studio akaheo beat akandika na he mundu wandikaga mbere agathie agakineo magakiaria na producer we mwandikire waku ukoragwo uhana atia ni wa mbere ri nyambaga gwetha tune the best na jaga sweetest riu ndina tune iyo ri hau ni hotaga rugo ndagashoka ruga create story sasa naanza kucompose kuijenga gakorwo ndina theme after with the tune gakorwo ndina theme oro kindu kiria ndenda kuinira gakorwo ni wendo kona niki rugaje ko build kuma hau na hihi ni ukoragwo wena producer aria no nginya specific urutithanie wira na ukana we ni ugeragia haha na haria ukarutithanie wira no uyu ukarutithanie wira no uri ungi kana ni uri mundu uria producer uria ukoragwo wihokeire na wandiki na wini waku Asha. Maundu mothe ni ndirutagira. Weka maundu mothe? Nini ni nditungagira nyimbo. Nga correct. Nga record. Ala? Nga market. Sio. No, uhotaga atia na tondu kaingi aini aingi ni maremagwo, akona mwena umwe ni urahotoma. Ukona hihi ni araru produce wega na agakiina wega na gwagikinya ni guthukuma kana marketing akaremererwo. Uhotaga atia kugomeria maundu mothe utari na team kana wina manduri na mundu. Asha. Ni taru ona production yenyewe ri mundu no ni kwina rimwe thia kurifa kuri andu amwe tandegwa wagatete ndegwa ni producer no recordaga audio kana hihi maina wa Limax kwaraniria na o hanini tukanalyze rwimbo uri ruhana after ru njikite ona ginya mastering wekaga ginya mastering mixing na mastering ciothe na hihi niki giokire mbere ni njue ni twarada ni gitwaranaga tondu aini ngida na gicemania nao no me produce ni moe production na hihi ona magaka gwi producer niki giokire mbere ni production ye kana ni kuina wini ni guokire mbere later my big brother Salim Junior ni ndakorire ena studio ni kuma tena ndari muini no ru ngicoka ngiga interest na recording ru ngianjie ru guthomera ni wa uri tukiuga gwithomithia self taught kana wagithire handu kingira kirathi ni self taught mwarimu wako ari junior ni wega guciarirwo family cina ihe na ngakiona ndukite wi wika wina muteithia na nitukiararirie nake jamba uhoro waku mwega fiu witagwo atia citagwo Timo Itu ni Murang'a mwena uriku kundu gitagwo Kandara Githumu gwakihumo ni Murang'a gwakimundio ni kuno nyothe muri itanga cia Murang'a tatwira hihi muthakite na Salim ni muthakaga kaingi kana muthakite na kihinda rigana atia in fact ni tha ici tadi muruto wa Salim keyboard ni afundithagia ni ajiraga Timo hani rahetia atie gwika uguo oni muthuri wa bata muno ni andeithĩtie muno no tukiga ni ara comment guthaka keyboard na mwagicemanĩtie atia nigetha hi thabarĩ no ya gukianjĩrĩria kurutania wĩra nake na we ufundithia yanjĩrĩrie tatongania nake andu etagwo Big Kim Studios nithia kũhurũkanga hau akĩngorerera ngĩthaka keyboard guo kahora akijira no thake na akijene ndatuonane akanyonia hanini na tuthiĩte wega nigatho muno kuguo na hihi interest yaku ya guthaka keyboard yaumanire nako kana na tene ndathaka keyboard church wito ndendete muno guthaka keyboard yukari guo kienda kumithaka rumakiria ngiambia gwetha andu ta Salim okay na hihi ni muthiagite nake kundu guthaka hamwe kana ni hindi murakianjiriria tucerangite okay na Salim tugicoke kuri we ni njue ni uthakite citagwo ta gigs kana
kundu wa ikendo kuingi muno no ririkane which was one of your best kana kuria wathakire ukigwa waiganira muno makire no kigwa wakena no kigwa ni uri kuria wathakite ukigwa ni ndathaka ni guku taru juzi hena kirabu turathakite tu the Salims ni kwina rimwe tu combinaga ni Sarafina na Kaje na last Sunday ni handu twathire tugithaka la viva acio yari njega ni arire wega bica ukigwa riu muci na hihi ni hingica iriku ukoranaga nacio one ugiproduce rwimbo na ukeina na oho ugithaka tondu ni utikiagaga ni njue thabari ndi ukoretwo eti muikuruko nywe ni ukoranite na ihingica iria hiyo nacio tumoka igwa ndahota kwa gutiganira ndenda gutiganiria wini uyu challenges mwena wa wini ri taru mwena wa production ri ndigwicire ni ndakinya handu ngaigua ta give up no mwena wa show harakinyite handu ngaigua ruasha no ringi ni ndikwa ngoro na ihenya mawira maitu ni mari challenges kwanza mwena wa show tondu ni kuringanaga na mundu uria agwita wira kwina mundu angigwita wira acoke akorore uguo ru gakari ni ndiranengera mbia ciakwa aidere karagita hunyo riu gutiaga goguo na ringi kwina wana tunywo mbeca ni gukire na wakora ala ni akawo tumona ki ugoka ugathaka agakira mitiini akunengera deposit kindu kinini ugathie ugathaka andu magakena kendia joy ciake riu ningi kuma hau kwethana nake riu challenges tecitiaga na ugi producer ri ni producer andu angi kana no we uproducer ka nyimbo cia kuika hihi ni urihagwo ni mundu wa producer rwimbo okay mundu ungienda ku ndimurecord ri ni tuikare the tu agree tuigire studio ndaisi he nyimbo hiyo ugi producer tiratha kukunja kana urio thafarini ciakwa kana cia customers so far they see ri Ndaici ndirigite kurecord nduriga na no igani rathakite mwina the Salim Sarafina na Kajei na ni tukoretwo ihinda-ini riritu muno ihinda ria covid tondu ni gwagiukire tugikirwo riu nyinyi na kuria muthakagira muikare mucii uhotetwo ate hi wandi gukorwo uri ugamite no we strong na after covid ni kura hwa hanini uracokeria covid iko affected ate we with Salim we covid eturingite guturinga tondu riu thaa ici ri show ici nicio tuthukumaga nacio muno na riu riria gwagituikire ni gukuhingo gutire gathering gutire mishemanio andu matithithie irabu matirikaga atia riu namenya riu ni wira ni waga warituha covid ihinda riu yothe tuyikore yoki kuma riria yokire ri kenjuge ni turingite na wahotire ate gwitiria ona kimeciria tondu covid ndiguthite o mihuko tu ona ono gwiciria gutarania nguri hanyumba na kinguri ake kana guthi ate guguikara ate maundu mothe hini magithia makahutia nginya creativity ya wandiki ni ukoretwo hihi na andu makurigiceirie uraraniria nao kana ukoretwo ugitiria ate thini wa ihinda riri ria covid ni ihinda-ini giki ri ni njethaga andu muno tugakorwo turaria turashare ideas mostly angikorwo taru show ni uguo ciahingirwo ri twage tuikarire the tugiciria maundu maya ri show ici no nginya tuinire andu na niguo tuhote kuriha nyumba turi metagia kindu kinini ni wathikiririo gaikia kirio raiki ugaikia kindu ni gonna rent no horo cio ni githiete na mbere o wega na tukagithie ni ngatho muno no guthi na mbere na gututhakira na niguo kuthiini wa Kameme TV tukiaraniria na Salim Young na agituthakira nyimbo ciake ona nyimbo ingi muno makiri na mundu mokite nake gukumutaithiriria nyambe ndore uri rakiuga guku thiini wa mtandao Sami Dego akaiga show ikolit sana geithiria jambe yo muno makiria mwanake ucio na mugithi tutingitigana niguo ucio ni Virginia Waithira akaiga present sana Betty Karembo akaiga eko muno makiria wow the family is blessed how tiaga uyu ni family ihoire iheo na Jehova ni marathimete favor ya Ngai Lucy Wajiro akaiga may God bless the Salim's family gather muno makiria wow I love that dude the best singer ever
hautiaga thika twi hamwe muno makiria we kwa brother ucio ni waigajo akaiga niso ni Benson Geshe akaiga kwa thini muno makiria mumeamua ni silale kanyundo utanilipa walai siro gotire gukoma Friday gutikoragwo we no rere murano kana ikora yo kama wakirira hau gitanda yaku hau thi na wow ni favor ya Ngai that is all masigare niguo arakiuga Lucy Wanjiru ni favor ya Ngai na ni agituthakira hi tugekerekiria nayo gututhakira o ringi Julia kaiga ni favor ya Ngai amen waboikira wakaiga napenda hiyo sana ni favor ya Ngai gweciria ni boro ndirwo muno makiria oh yes kamechika kuchika live from the 50 Central Naivasha hapa maheshimiwa electronic shop na ririkana urathie na mbere na kwaraniria na ithuĩ ni mutambo wa Facebook na kugerera ndumiriri nguhi niyo 21182 ndagocoka hau tugagithii kura mwena wa Twitter Kameme TV Kenya na ndirenda kugatuma ngeithi ciakwa kuri Reverend Kahio wa ACK Githunguri uria turari nake muthenya wa ira kuria mwena wa Muranga tugikihurukia muthuri turahurukagia kou na araiga ethini wa mutambo na akaiga mbarikiwe sana ucio ni Reverend Nelson Kahio ekuria mwena wa Githunguri in fact niwe Reverend wa ACK ya Githunguri kagethini wa mitambo muno makiria na ni kenjitikiria Salim atucokie Kwibarita guku thini wa Kameme TV twarafa riu ndora ta nguiga thina mwerekeri wakwa ndarenda njira tu thina tutugithie na mbere tondu rwimbo rumatite kumatana rwagirite kwagira share na mundu ucio ngi video iyo itia request yaku nigetha tuthie na mbere na Kwibarita guku thini wa Kameme TV Salim Young take it away. Longendera ne mairo cigana kuma gwito gothie kwa maendari ingekoma mothaita muonete onario arengainamia maitho onario arengainamia maitho playback Longendera ne mairo cigana kuma gwito gothie kwa maendari ingekoma mothaita muonete onario arengainamia maitho onario arengainamia maitho ni wega ingenina thiko igere itakuonete njiguaga tande muoya korokoro kana nganyua cai na ruhia rwa ng'ombe kana nganyua cai na ruhia rwa ng'ombe murata wakwa njera riria goka ngaguthagana na rigi mugonja nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo gotana kinya nengaita mae gwitunja guthenjera ngoko yakwa komereirie niguo menye uria wakwa na ningwendete ningiukire andu kahe kugia rukungu ningiukire andu kahe kugia rukungu otana kinya nengaita mae gwitunja guthenjera ngoko yakwa komereirie niguo menye uria wakwa na ningwendete ningiukire andu kahe kugia rukungu ningiukire andu kahe kugia rukungu wanirie tende waku wa maisha ngoro yakwa gikunengera yothe miaka 10 nduraga ngwatara ira ndio iwathie Nairobi ni ugacenjia ndio iwathie Nairobi ni ugacenjia njokeria mbe nayo ndakugurire tondu mbica niwagaikirie kioro ndarikia kuo na muthuri Nairobi na ngimenya gwitaga twirio twega na ngakena akinjita twirio twega machete Yendo mageshagi Josendoka Nairobi ngiona wira Ngetuo supervisor githakara Ngigea na tomandia mbangera shuka
ningihana twirio twega ngiracuka ningihana twirio twega cokeria mbere tayo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro rĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega ũngĩanjĩrĩte etiwe na mũthuri ndingĩatindi irea nyingĩ gũbuata ingĩahikĩtie wangĩciona mũhĩnju ndĩmũture ahane tũirio twega ndĩmũture ahane tũirio twega njokeria mbere tayo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro arĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena akĩnjĩta tũirio twega ũngĩanjĩrĩte etiwe na mũthuri ndingĩatindi irea nyingĩ gũbuata ingĩahikĩtie wangĩciona mũhĩnju ndĩmũture ahane tũirio twega ndĩmũture ahane tũirio twega njokeria mbere tayo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya agwĩtaga tũirio twega na ngakena akĩnjĩta tũirio twega andigathani nduonaga na mũndũ ndaiga ngũinĩre nĩndũĩ nĩũkũnjigua tiganagĩra rĩra tũrĩ nawe riganagĩra orĩra ndĩrakuona tiganagĩra rĩra tũrĩ nawe riganagĩra orĩra ndĩrakuona ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaragire gũkwĩra na nagũkorwo ngoro cingĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaragire gũkwĩra na nagũkorwo ngoro cingĩrĩ imwe kanyundo Hey, mwiroreri wa Kameme TV mwago toyo mwega kuona ri na mwago uyu tukora tugikunengeria guku thiini wa Kwibarita thiini wa Kameme TV mothe ari wa gatano na turaiga ni kuingata heho ni kuingata indo ciothe nigetha tugikorwo tuikarite turi andu acaja muku kiumia gigikirikia kuinikiriria twina Salim yangu ku thiini wa studio citu cia Kameme TV ngona ndumiriri cianyu ni murathi nambe na gucikinyia kure thiini wa Kameme TV Facebook page na Twitter na ndumiriri guhe kugerera 21182 tugethie na mbere na awekenera guku thiini wa Kameme TV tuna Salim yange na itatu thanathie na mbere nyambe ngumenyithie cia mabati ngumenyithie cia Penta Mabati Factory kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa oigithia wa real estate ino ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati ginya ikaheo Excellency Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 kana ya 28 na nyanya na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithemba mingi ya mabati ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated na mokaga na marangi matigaine ningi ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku makurehagira o haria uri Kenya handu ya ruma hatari marihi ma transport na muhuthagira thiko inya tu kuma wa mahe order reha 50% deposit na ichinge makinya mabati gwaku ri ukariha hindi yo na gutire kambuni ingi ya mabati iheanaga utungata uyu ningi no urihe na installments ginya ukarikia na warekia makurehe mabati gwaku nigetha waranirie nao thimu ni 070088
3399 kana 0711883399 na ningino umandikire kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke tukakiuga Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tugithiete na mbere o wega guku thiini wa Kameme TV tafarira tiege ni yari kiratha umuthi yari wa gatano Kwibarita twina Salim Young thiini wa studio chitu ni athite na mbere na gututerefa tuthakira nyimbo nyingi na no gukorwo agitunengereria nyimbo nyingi muna makiria koguo ndugathenge mitambo-ini na nyage ngumenyithia ati tuturagio ni tha cia Ngai ona gukoma na gukira na ugima wa mwiri ni tha ciake no hi no wende aratakana aria marakuhurira thimu macanja muno ni rwimbo tiga ni tha rwa Wakabura Joseph oya thimu yaku hihinya